Ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, rori ici iria irokaga kũrogota iria kuma icigo itiganĩte cia kaunti ya Nyĩrĩ igekinyia ciyũire mĩtũngi ĩtaratarĩka ya iria, iria rĩrĩa rĩrotereirio kũhũthĩka na njĩra ya mwanya na nĩyo njĩra ya ũthondeki wa cheese. Harĩ test twĩkaga twarĩamũkĩra ũguo ciĩtagwo platform test, ũguo nĩ kuga mbere iria rĩingĩrĩte gũkũ harĩ wagĩrĩru ũrĩa tũroraga, ũguo tũkarora ũritũ wa iria ũrĩa wĩtagwo density, kana nĩ mwega, kana nĩ rĩongerere maĩ, kana iria rĩu nĩ fresh. Maũndũ macio nĩmo twambagĩrĩra. Michael Karemi nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mĩhango kĩganda-inĩ gĩkĩ agĩtarĩria makinya marĩa marũmagĩrĩra iria rĩakinya kambuni-inĩ ĩno. Nĩ tũcokaga tũgathiĩ tũgeka ithimi ingĩ laboratory, twĩna macini cia gũthima ciĩtagwo milk analyzers. Ĩyo rĩu nĩ ĩgũkũhe ũhoro wa iria rĩu rĩothe, rĩrĩ na mũigana ũigana atĩa wa proteins, rĩrĩ na mũigana ũigana atĩa wa maguta. Kuma hau rĩu tũkamenya iria rĩu nĩ tuoya na nĩ rĩega gũthiĩ na ikinya rĩa kerĩ rĩrĩa rĩtagwo processing, cheese processing. Kũrĩ process ĩgũtĩki mathaa 2, kũrĩ ĩgũtĩki mathaa 6, ona kũrĩ ĩgũtĩki thikũ cigana ũna. Kuona gĩcunjĩ kĩa 87 kĩa iria gĩkoragwo arĩ maĩ, kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ ikinya rĩa kweheria maĩ maya. Rĩu kuma rĩingĩra itangi nĩrĩo rĩambagĩrĩria rĩu process ĩrĩa ĩngĩ ya secondary process ya kũrĩtua cheese. Process ĩyo yambagĩrĩria na gwĩkĩra kĩndũ twĩtaga cultures. Cultures nĩ nĩcio iheaga cheese cama ũcio ũiguaga ĩgĩcama, na no nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ process ya mbere ya kana ikinya rĩa mbere rĩa gũtua cheese kĩndũ kĩũmũ. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩratigara gĩa 13 nĩho tũrĩruta cheese, nĩho tũrĩruta maguta na proteins ciothe. Koguo maĩ maya mothe no nginya tũrĩmeheria tũtigwo na cheese hau. Aingĩ maya gwĩciria matirĩ macama cheese mĩtũrĩre-inĩ yao, no Isaiah Mathenge ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ikĩro agatarĩria cheese ĩrĩagwo o mũthenya nginyagia mũmĩrĩi atekũmenya. Aingĩ marĩaga matakũmenya nĩ mararĩa cheese, tondũ rĩrĩa twathiĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene nĩ tũrĩaga tũtakũmenya nĩkĩ. Ta rĩu andũ arĩa marĩaga pizza marĩaga cheese mũno mũno mũno, no matimenyaga mararĩa cheese. Na to iria rĩa ng'ombe tu rĩhũthĩkaga gũkũ. Tũthondekaga rĩa mbũri tondũ nĩ twageretie rĩa ngamĩra. Rĩa ngamĩra rĩtingĩthondekeka cheese, kũrĩ kĩndũ rĩtarĩ thĩinĩ warĩo itangĩmenya nĩkĩ, no rĩa mbũri nĩ tũthondekaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ twambĩrĩirie o hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo ya 2003 hau ũguo, na no tũrathondeka nginya ũmũthĩ ũyũ. Kuona arĩmi nĩo ene iria rĩrĩ, kĩganda gĩkĩ gĩkoneka gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria arĩmi a kaunti ĩno na njĩra nene na njĩra ya kũmahe thoko ya iria rĩao. Ũthondeki wa cheese ta ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũmwe wa kũhe mwĩhoko mũrĩmi o wothe wa iria ũrĩa wĩhokaga o kwenderia iria arĩa marĩnyuaga, ũmũthĩ ũyũ akĩona mweke ũngĩ wa kwĩyethera umithio wake kumana na ũthondeki wa cheese ta ũyũ ũrathiĩ na mbere gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩng'ong'o kaunti ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.